Atongoria a Kĩrĩma kuma kaunti itiganĩte nĩ manyitĩte mbaru munini wa president Rigathi wa Gachagua. Atongoria amwe kuma kaunti ya Murang'a magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua, gĩkundi kĩa ma MCA bunge-inĩ ya Murang'a na mũingĩ makĩringithia nyĩmbo cia gũtũgĩria munini wa president Rigathi wa Gachagua, makiuga kũnyamario kũrĩa aranyamario gũtirĩ na mũthingi na kwĩgiritanĩtie na ũteti wa ithurano iria ciũkĩte. Nĩ tũkwenda kwĩra deputy president ithuĩ tũrĩ thutha waku na tũtigwĩtĩkĩra ũhakwo matoro twĩroreire ithuĩ. Maugĩte Gachagua nĩ agĩrĩire kũheo gĩtĩo kuona nĩwe mũteti ũrĩa wĩ ngathĩ-inĩ ya igũrũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, gũkũ makĩmũtetera nĩ wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta. Tũkenete mũno nĩ tondũ maũndũ marĩa twĩkĩire nĩ ũtũninĩire nginya njohi. Twĩna ngatho mũno na ndũgetigĩre na ndũkainaine. Ithuĩ andũ a Maragwa na Murang'a Mauti Kenya nĩ tũnyitanĩte Kĩrĩma na tũkenda kwarĩrĩria nĩ tondũ wathiĩ kũrĩa kũngĩ andũ nĩ manyitĩte andũ ao. Na ithuĩ Mauti Kenya tũnyitane tũrũmĩtie Rigathi wa Gachagua. Oho atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa munini wa president Rigathi wa Gachagua rĩa kwenda kĩgĩna kĩa bũrũri kugayo kũringana na ũingĩ wa andũ matũra-inĩ. Ũguo gwitũ tũheanaga basari ya ciringi 2,000 na 5,000 hĩrĩa tũgeretie mũno. Koguo twaheo one man one vote one sharing nĩ ũndũ wa ũingĩ witũ. Kieni rĩu tũrĩ at 120 ngirigana rĩa twendia ikia kura. Koguo twaheo na wĩingĩ witũ ithuĩ mbeca icio nĩ igũtũteithia na nĩgetha tũ develop matũra maitũ. Makĩaria thutha wa gĩikaro mwena wa Mũiga, atongoria a Nyĩrĩ nĩ morĩtie kũgĩa na ũkĩrĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, makĩenda atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩe na ũrũmwe. Unity ya Mount Kenya na ya kĩbũrũri. Twauga ithuĩ twambe tũnyitane matũra marĩa tũtongoragia tũnyitane. Twauma mau tũthiĩ tũnyitane ta constituency na nĩkĩo mũrona ndĩ na mbunge akwa othe county assembly. Atongoria no mendekithĩtie kũgayanio gwa gĩcigo bunge gĩa Kieni kuona nĩ gĩcunjĩ kĩa 52 gĩa kaunti ya Nyĩrĩ na mbeca iria igĩkinyagĩra itingĩhota gũgĩkũria ũrĩa kĩbataire. The first language anafaa atuletee kwanza ni kwamba Kieni is 52% of Nyeri County. It is too big, so we want Kieni to be divided. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetĩka wa wĩra wa Wanjikũ.